Mutigaku airetu ero ne atei. Tini digera mairetu meti meru. Kwaje gikoro kinya na mewani ugu makoro memete imona atari mo ngai. Ngai ni aiguaga kiria wacambia. Akuringithagia mutumia urathita muthuri. Ona ekurehera ngimo. Kiria batie kogya githe ndwamenire. Ngai ndakana hetho ciaku kiria mamenaga thiini waku. Korwo ni ngari yaku mathoire matikana twarithie teo. Korwo ni nyumba yaku mathoire matikana ikare teo. Korwo ni ciana ciaku mathoire matikana ciare ta icio. Korwo ni utongoria waku mathoire matikana ikare gite ta kiria wikarire. Amen. Mungu hawezi kupatia kile upendi. Praise the name of the Lord. Kama ni kanisa kama hili hawapendi, matole mahuje ili andu atatu mukana ciana ciake. Kiria matendete thiini waku matikanage. Korwo ni thayo mathoire uria ukoragwo naguo matikana ugie ngoro-ini ciao. Ona madiaba korwo mathoire uria uthiaga ni matore mari imwe kwa imwe plus imwe. Kiria mathoire thiini waku Mr. Charles matikanage takio. Korwo ni thuti yaku mathoire matikane humbe tayo. Korwo ni njwire yaku mamenaga matikane humbe tayo. Twatangatho umuthi kiria mamenaga thiini waku matikanage takio. Praise the name of the Lord.